counterfeiting are not E, kũringana na abithaa mũnene rũhonge-inĩ rwa gũthũrima wagĩrĩru wa indo Martin Masibo, gĩcunjĩ kĩnene kĩa athondeki a indo makoretwo magĩthemana na gũkorwo magĩthũrimĩrwo indo ciao nĩ rũhonge rũrũ. Ũndũ ũyũ akiuga nĩ kumana na kwaga gũtaũkĩrwo nĩ ũigĩrĩrĩki ũrĩa rũhonge rũrũ rwĩhokeirwo. Utalipa kama ni shughuli ya leo, wale watu wa medium and small enterprises shilingi 8,000, 8,500 hapo peke yake kwa product moja kwa, no, in fact kwa product za kwanza tatu, na kama ni product moja 8,500 hapo. So hiyo ni pesa kidogo na ni straightforward. Nitakuja kwa factory yako free of charge, tuta inspect factory. Kama kuna issue popote penye tutaku advise because unapata Kenya Bureau of Standards, we have a whole conglomeration of scientists. Akĩaria hĩndĩ ya gĩikaro na ahũri biacara nini kuma mwena wa Rift Valley, Masibo ningĩ akoiga ihinda nĩ ikinyu rĩa ũnyitanĩri na nĩguo gũtigĩrĩra indo itakinyanĩirie ikĩro itinona mweke thĩinĩ wa thoko. Tumeshika sukari, tumeshika sana sana, kitu yenye tuko nashika sana sana ni pombe. Kama hivi sasa kuna issue ya pombe area ya Kericho pale panapoitwa Kapsoit, kunayo pombe gushi nyingi hapo, na tunakuwa na sting operations mara kwa mara tukishika bidhaa tukiungana na wenzetu kutoka DCI na polisi. Kwĩna mark of quality ĩtagwo standardization mark, ĩyo nĩyo agĩrĩirwo kũrora athiĩ kũgũra o kĩndũ kĩrĩa aragũra. Ihinda-inĩ oro rĩu anyiti itemi thogora-inĩ ya wendia wa indo nja ya Kenya nao nĩ marutĩte rĩtana kũrĩ thirikari ĩkorwo ĩkĩnyihanyihia maratathi marĩa mabataranagia thĩinĩ wa thogora ĩyo hamwe na gũtigĩrĩra nĩ mandandũrĩra a Kenya mĩeke ya thoko nja ya bũrũri. Ũngĩenda gũtũma Ben kwa Australia kwa mfano, nĩ ũkwenda ũkorwo na document ĩtagwo certificate of origin. Certificate of origin rĩ, ndĩkoragwo handũ hakuhĩ, ũgũthiĩ nginya Upper Hill na kwa Nairobi, ũthiĩ kũu wone document ĩyo, kana ũthiĩ kũndũ gwĩtagwo andũ metagwo Chamber of Commerce, mathiĩ makũnengere document ĩyo. Nĩ gũthondekwo, nĩ gũthondeka nyamũ ĩtagwo customs entry, ĩyo nayo gũthondeka kũrĩa KRA KRA, na ningĩ nĩ ũkwenda document ĩtagwo certificate of analysis. Mũigai wa Gathũngũ, Kameme TV, Wonjoria.